Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu Kristo. Olelewa Yesu oke. Roka na jira ya Maria. Maria gada ya rikio. Roko mwere. Goro vikume ya Yesu. Kutu ingwile edha. Umuthi, limeborio ya mudure atule wa Padua. Ule wali fatwe na dagitari wa kanitha. Githomo Kia Mbere. Ikirumba athamaki mirongo ili nemwe. Kurutia mraini we mwe ginya iku mina idada. Kuthoma kuma ikulia mbere le adamaki. Dutha wa maundu macio ungikinya atena mbuthu. Mujezireli. Agikoro arena mugunda wa mithabibu wali kuu Jezireli. Gukuhena nyumba ya Ahabu muthamaki wa Samaria. Nake Ahabu agikiaria na nabuthu akimwira atiri. He mugunda waku wa mithabibu. Ndio tuye mugunda wa mboga. Niyo ndo ni ukuhanereirie na nyumba yakwa na ni kukuhe mugunda ungi wa mithabibu mwega gukira ucio waku ithenya-ini riaguo. Kana hihi ungiona ari wega ndakuhe mbia o uria thogora waguo uigana. Nake Nabothu akira Ahabu atiri. Mwathani arothura. Ingikuhe ugai wa uria Afafa magaidi, ati utwike waku. Nake Ahabu agikinu kwa wake musie, enake Ahabungo. Na aigwete oru, niyudu wa ukoro usio elinoni nako, mujezireri. Niyudu oigile ati, digituhe ugai ulea mafafa magaidi. Nake agiri komia itada inegi ake, arorete mbitu. Akirega kulia iniu, noriri. Jezebeli muka, agithi hariwe, akimori atri. Niki gitu mete uigwe unaguro ya ukalega korea ilio. Niudu nikuwa liajariti ya nana budu, muje zire, gamwera atri, hemuguda waku wa mithabibu, na niyegwe bia. Kana ugyo na aliwega, buhe mugunda ungi wa mithabibu ithenya-ini riaguo. Nake akanjokeria uu. Ndingikuhe mugunda wakwa wa mithabibu. Nake Jezebeli muka agikimwira atiri. Na githi tiwe mwene uthamaki wa Isiraeli. Igiukire urie irio na ngoro yaku ikene. Mugunda ucio wa mithabibu wa Nabothu mu Jezireeli. Nenie kukuhi. Todosio Jezebeli akiandika marua. Akimekira rĩtwa rĩa Ahabu. Akimacinĩrĩra rũri rwake igũrũ. Namo marua macio akĩmatwarithia athuri ona anene arĩa mahuranĩtie na Nabothu itũũra-inĩ rĩao. Namo marua-inĩ macio akĩandĩkĩte atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehirie kũrĩa irio, nake Nabothu mũmũtuĩte arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitanga. Moige atĩrĩ, nĩũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũmũnyite mũmũtware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nao andũ a itũũra rĩao, naguo ũguo nĩ ta kuuga athuri ona anene arĩa mahuranĩtie nake itũũra-inĩ rĩu magĩka o ta ũrĩa Jezebeli arekanĩtie. Akamera meke o ta ũguo marũa maandĩkĩtwo macio amatwarithĩirie. Magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehirie kũrĩa irio, nake Nabothu makĩmũtua taarĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Ningĩ andũ acio mathurĩtwo aganu magĩtuĩka aira a kũmũthitanga. Magĩgĩthitanga Nabothu mbere ya andũ acio makiuga atĩrĩ, Nabothu nĩũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Agĩkĩnyitwo akiumio na nja ya itũũra, nake akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩkua. Thutha ũcio agĩkĩrekanio he Jezebeli akĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩahũrĩtwo na mahiga nyuguto na
na nĩ arĩ na nĩ akuĩte na gũgĩkinya atĩ Jezebeli aigua atĩ Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩ akuĩte rĩ agĩkĩra Ahabu atĩrĩ ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu mũjezireli o ũcio aregire gũkwenderia na mbia ũtuĩke waku nĩ gũkorwo Nabothu ndarĩ muoyo nĩ akuĩte na gũgĩkinya atĩ Ahabu aigua atĩ Nabothu nĩ akuĩte rĩ agĩgĩũkĩra nĩguo aikũrũke athiĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu mũjezireli akawĩgwatĩre ũtuĩke wake ciugo cia Mwathani Ngai aroga andũ icokia rĩa thaburi thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra we Ngai wakwa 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 Mwana nitegera ciugo ciakwa ngoto wee muoyo wakwa ũkĩũigue wega thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra nĩ gũkorwo nĩwe ndĩrahoya thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra we Ngai wakwa amwe ndore Ngai wakwa gũkenera ũmaramari mũndũ mũru ndangĩtuĩka mũgeni arĩarahima ndingĩkinyĩra maitho-inĩ maku maitho-inĩ maku thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra we Ngai wakwa andũ othe arĩa eki maũndũ mawaganu wene arĩa maragia mathara nĩ kũnina ũmaninaga mũndũ nake wa thakame ya ũrĩa wa ma Mwathani ũmũnyirĩte o kũmũnyira thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra we Ngai wakwa thikĩrĩria mūgambo wakwa ngĩkūrìrĩra we Ngai wakwa Mathayo ithano mwaini wa mĩrongo ĩtatũ na inyanya nginya mĩrongo ĩna na igĩrĩ nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ riitho riumage riitho ona igego riumage igego no niĩ ngũmwĩra atĩ
mutikagiane na mundu uria mungu no mundu wa gukugutha ruthia rwa urio muhugukirije rurungi na mundu wa kwenda gucira nawe agutumye nguo yaku ya thiini munengere ona ya igiru nae na uria ungimutwara na hinya uthie nake itina rimwe thiĩ nake meerĩ o mundu ugukuhoya kindu ona uria ungienda kuohora kindu kuri we kana mugumtatire urehe Injiri theru ya Mwathani nĩ ũndũ wa gũkumia we Kristo.